Gikoretwo gikiumia kia urumwe wa mabũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa Gendi guothe thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩa gatũrũ ka mambura maya karĩ igongona rĩa mwanya kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront kaunti-inĩ ya Mombatha. Onjoria ngũrani nao makĩyumĩria kwa ũingĩ kuonania indo cia kũgucĩrĩria agendi kuma mabũrũri na ndũrĩrĩ ngũrani. Kwĩna angĩ maumĩte Turkana, kwĩna angĩ maumĩte Naikuru, angĩ makoma Eldoret, na kwĩna Asomali na gũkũ, kwĩna Philippines, kwĩna Thogo. Kenya ĩgĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia wongerereku wa namba ya agendi gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa agendi gũkũ akĩũria kaunti inyitanĩre na thirikari nene nĩguo gũkũria agendi. Yale tunanena, yale tunaandika, tuweze kuimarisha nchi yetu, kuleta sifa katika nchi yetu, ili tupate wageni wengi kabisa. Watalii walioingia katika Kenya mwaka 2024 ni milioni 2.4, 2.4 million, which means we saw an increase in tourism in Kenya by 15%. Vile tunasema katika tourism is about our culture zetu sisi kama wa Kenya. Tuna jamii tofauti, culture za Wamasai, culture za Wamijikenda, culture za watu wa kutoka mountain, watu wa kutoka bonde la ufa. Hizo ni culture tamaduni ambazo zimeboresha utalii sana. Amwe ao onjoria arĩa meyumĩrĩtie mambura-inĩ maya makiuga biacara kwao ndĩnakorwo na agũri aingĩ, na wangĩ makiuga mararĩ na ihinda rĩega rĩa wendia. Tumeonana na kabila tofauti, kuna Wachina, kuna wengine wanakaa humu nchini, kuna wengine kutoka nje. Kwa hiyo tumeongea nao kuhusu kwao, tumeinteract vizuri tu kuhusu vile wanafanya na sisi tunafanya mambo mbalimbali tu kama hayo. Hajakuwa na wageni. Wage tu mbalimbali kusema inawili. Hakuna kitu nimeona hata kidogo. Tioru netroga thegio tondu kiria ndirona ona ndirera no ndirauga thegio muno. Na gũkũ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra wiki ĩno ya ũtalii, ahũri biacara marathiĩ na mbere na gũtara baida, makiuga wiki ĩno agũri nĩ mongererekete na njĩra nene mũno makĩria kuma mabũrũri ma nanja. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi.